Umithitie ungumania thogore-ini ya migunda ta uria Karo Kinyugo Mwaura aratariria gituhingurira mohoro maitu ma Inooro thaa ithatu muthenya wa umuthi. Hindi ya kurugoria ngari iria cirehuthikaga wabici-ini cia githomo, President William Ruto ari ceceni-ini ya guthomithia arutani a ciana iria ciri na wathe kise ni akumithitie ciiko cia ungumania thogore-ini ya migunda iria cirehete itu ria kieha thogore-ini ya migunda iria cirehete itu ria kieha thutha wa andu kuhamurithio cikaro-ini ciao. We have challenges of land all over the country, and we are trying to align. We're trying what we must get rid of in the whole of this is impunity. We must get rid of impunity. We cannot allow impunity in Kenya. You know, we all must play by the rules. We are all equal before the law. The people who, using impunity, want to bring fake titles, seek entitlement to what is not theirs, that's not acceptable. President arauga kuri andu megwatire gicunje kia mugunda wa ceceni ino ya Kise kuria kubatie gwakwo kiganda gia guthondeka indo iria ciana ire na wathe cibataraga niguo kugacirithia githomo na mikarire yao. So for the land that is in this institution, I am told some people have built flats around here on land that does not belong to them. So we are going to agree with them. We need the money to go and do the factory, so tutakata hapo watulipe pesa. Market value. Sisi tutaenda labda tuende tutengeneze factory ya kutengeneza devices ya watoto wetu. Tutaongezea ile milioni 500 nimesema tutatoa kutoka budget namna hiyo. So watu yako bwana Karauri waambie sisi hatuna problem, tutawafanyia evaluation, watuletee pesa waendelee na maisha yao, ama kama sivyo mambo tu ni yale. Ona gukiri uguo, President arauga mbere ndaya aria megwatire mugunda ucio hamwe na migunda ingi kundu gutiganite ni makuheo kanya ga kuga kana ni makuhota kurihira migunda iria makite kuringana na thogora wa riu. Even on the subject that was raised by Mr. Kaja, the county government, the national government should facilitate a process of settlement in a way that is acceptable to the owners of the land and those who are occupying. If they are willing to pay, we should go that direction so that we can create more harmony and be able to take this forward. President augite o thutha wa kigiriko na maithori kuoneka kuria aikari hamwe na ahuri biashara mateira mamilioni ma mbeca cikaro ciao cia momoro mugunda-ini wa kambuni ya thimiti ya Portland mwena wa Mavoko. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura. Thegio Karo ni riboti iyo, na riu tumurike uteti makiria wa kiama kia Jubilee. Mwaho wa kiama kia Jubilee uria utongoragio ni David Murathe na Jeremiah Kioni wathite munini wa muhiuria wa mucarisha bunge-ini ya bururi Mark Mwenje ambiririe mutaratara wa kuruturura kamiti-ini cia bunge a kiama kiu aria mathameirie wihokeku wao kuri thirikari. Marekania na mutaratara uyu atongoria a mwaho uyu manyitiriire ati makuhundukira Wanjiru wa Chege kanini kega o hamwe na mundu o wothe uthukirwo giturwa kiama-ini giki, no ni araina rwimbo rwa ukumio wa thirikari. Waweru wa Nyambura niwe wina ici. Itua ria igoti inene mweri-ini wa mugwanja riria riakindirire mwaho wa David Murathe na Jeremiah Kioni ta atongoria a kiama kia Jubilee nirio rihete atongoria ya ucamba wa gutongoria mucemanio wa kamiti ya wathani kiama-ini kiroko kia muthenya wa aramithi kwarira mitaratara ya uria gigukurio. Do not pretend to act on behalf of Jubilee. You will be impersonating another person, or you'll be even acting outside the provisions of our constitution. Sahi, I am the acting chairman of this party because chairman amepewa kazi na Ruto, na kwa dinti ya kupewa hiyo kazi amesisi kuwa official ya nini? Ya chama. Na mnafikiria Ruto ni mjinga? Akiwapatia kazi si alijua hiyo sheria. Hawa anawamaliza.
Mwaho wa Kioni ugite ati aria makoretwo making'ethanira nao aingi ao ni marikitie kwamurwo bodi-inĩ itiganite thirikari-inĩ na kuringana na watho matiagirire kunyitirira iturwa o ciothe ciama-inĩ cia ũteti na gukiri uguo matire handu mathabu-inĩ ma ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ngoro-inĩ cia amemba kana watho-inĩ. They had been promised whatever they were promised on account of managing to wind up Jubilee. But again, to say thank you to all members kwa sababu chama si ya wale walichaguliwa. Chama ni ya wanachama na wanachama are all over the country. Mũcemanio-inĩ ũyũ kamĩtĩ ya wathani yathĩte ũrĩa ũrakindĩrirwo ta mũnini wa mũhiũria wa mũcarica mwena-inĩ wa arĩa nini mbunge-inĩ ya bũrũri Mark Mwenje ambĩrĩria mũbango wa kũrutũrũra kamĩtĩ-inĩ cia mbunge andũ arĩa othe mamũrirwo nĩ kwĩgiritithania na kĩama kĩa Jubilee na rĩu marainĩra thirikari rwĩmbo rwa ũkumio. Makĩria ma ambunge 19 a kĩama gĩkĩ nĩ marĩkĩtie gũthamĩria wĩhokeku wao kũrĩ thirikari. The first agenda business will be to denominate Sabina Chege na Kanini Kega. Hata Kanini hiyo yala alitumwa na Jubilee. You had to come from the party to go to be voted for by the, and you go to represent the interests of your coalition side. The issue of fidelity to political parties is part of what is undergoing is part of what is the agenda of the National Dialogue Committee and SG. I think it is important that some of these matters, as you sit in the committee because you represent us, you bring up these issues. Kioni na Murathe ni mokirire speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula ni gũtua atĩ mũmbunge wa kwamũrwo wa Njirũ wa Chege ni mũiyũria wa mũcarica wa ambunge a kĩama kĩa Jubilee. Murathe akiuga atĩ gũkũ ni kũingĩrĩra ũramati wa kĩama gĩa ũteti tondũ gĩturwa gĩkĩ kĩraikarĩirwo nĩ mũmbunge wa Naikuru taũni mwena wa ithũĩro Samuel Arama na tondũ nĩ arĩkĩtie gũkĩra na mwena wa thirikari kĩama kĩagĩrĩire gwetha mũndũ ũngĩ gĩtegwathĩrĩria ũrĩa kĩgũtabania wa mũrani ũyũ. Kĩama gĩkĩ kiugĩte atĩ kwa ihinda rĩrĩa kĩraramatagwo nĩ Kanini Kega na wa Njirũ wa Chege makĩria ma ciringi mirioni 90 nĩ ciahũthĩrirwo ũrĩa gũtagĩrĩire na honge cia ũthuthuria na kũrũa na ungumania ciranyitwo ũgeni cihĩtane na arĩa maungumĩrie ũtonga wa kĩama gĩkĩ ona gũtuĩka mwaho wa Kanini Kega nĩ ũkanĩte thitango cia ũhũthĩri mũru wa mbeca cia kĩama kĩa Jubilee. We will have another follow-up meeting next week Tuesday so that any person mwenye anaweza sema hakuelewa atakuwa na hiyo nafasi. Thutha wa ihũmũka rĩrĩa mwaho wa David Murathe na Jeremiah Kioni wamũkĩrĩte kuma igoti-inĩ ũramati-inĩ wa kĩama kĩa Jubilee, atongoria aya maroiga atĩ marĩirwo kĩharo gĩa kwambĩrĩria gũtheremia mĩri ya kĩama gĩkĩ nĩguo ĩrũme gũkĩra nginya ũrĩa yarĩ mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2017 na 2022. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Begi wa Waweru wa Nyambura nĩ riboti ĩyo tũgĩthiĩ na mbere mĩhang'o ya wonjoria thoko-inĩ ya nyama ya Burma kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ thararire thutha wa wonjoria thoko-inĩ ĩyo kũrũrũngana makĩregana na kuongererwo kwa marĩhi ma cess thoko-inĩ ĩyo. Mũndũ ũmwe nĩ agurarire mũrũrũngano-inĩ wa onjoria a nyama rĩrĩ maabitha kana rĩrĩa maabitha a borithi makũgeragia kũmagiria gũtwara mateta mao ofici-inĩ cia thirikari ya kaunti ya Nairobi. Onjoria marauga makorire ibandĩko cingĩrĩro-inĩ cia thoko ĩyo cia kũmamenyithia atĩ nĩ kũrĩ na marĩhi merũ ma cess ta ũrĩa Njenga wa Wambui aratarĩria. Nĩ nguraro ciothe iria itũngĩtio mwonjoria ũmwe wa thoko ya nyama ya Burma County ya Nairobi. Hiyo matibabu ya daktari ndio itadhihirisha ushahidi. Thutha wa nditimũrano ũhiũ gatagatĩ ka onjoria gũkũ na maabitha a borithi arĩa mathararĩtie mũcemanio. Ũrĩa ũtabanĩtio nĩ magana ma onjoria a thoko ya Burma thutha wa kũigamĩra thĩ na kũrũgamia mĩhang'o o yothe ya wendia kana ũthĩnji wa nyama thoko-inĩ ĩno makĩregana na kuongererwo gwa cess ya nyama ya ng'ombe, mbũri na ngũrwe. Andũ a Burma nĩ tũkũiguithanĩria
ate watho uyu ni uratuhinyereria ni tukuiguithaniria ate watho tutiko utungatira nyoniai na moko manyu. Kuna finance bill wamepitisha bila sisi kujua, na wakati tumeenda kuwauliza walituambia hii kitu ilipitishwa lakini waliita public participation. Nataka kuuliza hapa, ni nani alijua kuna public participation ya Burma? Kunae maugite muthi wa kana kiroko makorete ifandiko mirango-ini ya thoko ino ikionania mathogora meru mases iria irihagirwo ng'ombe, mburi na ngũrwe na indo itiganite iria ciumaga mahiũ-inĩ mau marikia guthinjwo. Mutu no urarihio, maguru no mararihio, o ng'ombe yo imwe kado nyama no irarihio 300. Ici indo ici cingi cia ndamitwe na andu bado no irarihio kado. Igoti ria ng'ombe ni rithiete iguru muno tondu turarihagio ng'ombe imwe ciringi 150 na ng'ombe yo yakinya haria nja irarihio 300. Matumbo makongererwa ciringi 70, mutwe naguo ukongererwa ciringi 20 na maguru 12 makarihio ciringi 20. Ng'ombe yothe twamitara na ngothi ciringi 50. Ng'ombe yothe iroka ciringi 450. Moritie thirikari ingiririe uhoro uyu makiro makeni matiracokereria thuguri-ini ino o nginyagia kihonia kioneke, na ta muthi wa kana gutire thuguri o yothe tafanitio ndurio cungiririo nyihu wa nyama miene itiganite kaunti ya Nairobi. Twakora gutire na nyama bei ere iguru na customer ira tuheaga o muthenya ri magura na bei ya thi goka wera customer bei ya nyama ukona ni atiga due to shortage of meat. Wengi wajafungua hoteli zao, alafu kazi pia leo iko chini sana. Tungeomba management ya soko na kanjo waelewane ndio at least nyama ingie kuanzia kesho. Ona rucio no kamaga gututhikiriria tutiguthinja nigetha mbeca icio marakirogota ri ona mathinje matwara igoti ria kuria. Watho uyu waga gucenjia maugite matiri na wiki tiga gutambiria mu Kenya thogora wa iguru wa nyama ikirigirirwo kwambatira thogora mbushire-ini kuma ciringi 600 o kiro o nginyagia gatagati ga ciringi 700 na 800. Ino ni imwe ya nduka iria ikoragwo ikiendia nyama kwa uingi, na tatha ici maraigate kungihuiria andu makiruta nyama no kuringana nao riu ni marikitie gukorwo makihinga makiuria hihi thirikari yaga kuingirira ri mugomo uyu uguthie nginya ri. Ngiribotera Inooro TV kuma thoko ya Baba County ya Nairobi, Sagwo Jenga Hawaboi. Thegio Jenga turi na mwihoko ati onjoria cio kiriro kiao ni gikuiguika. Tugithie na mbere ndereti ya kuhagura gavana wa Meru Kawira Mwangaza riu yerekeire bunge-ini ya Senate thutha wa kuhetukio ni muigana wa MCA uria witikirikite kiwatho. MCA 59 gatagati ka 69 nio marahetukirie ndereti ino. Amwe atongoria kiama-ini kia UDA ni meranire kurugama na gavana Kawira Mwangaza uria wathurirwo na tigiti wa mundu kiumbe edeti na ngwataniro o yothe. Gikundi kia bunge a kaunti ya Meru makiuria ateti na atongoria angi thirikari-ini matikaigirire kuhagurwo kwa gavana Mwangaza na metekerie bunge ya Senate urute wira wayo. Mwangi wa Maina no uratuthathaurira ici. Stands impeached by the County Assembly of Meru. Thutha wa MCO the 59 aria marari bunge-ini ya kaunti ya Meru kuiguithaniria na ndereti ya kuhagura gavana Kawira Mwangaza, atongoria ngathi itiganite ni mambiriirie guikia mihwa thutha wa gavana Mwangaza kuhagurwo thabari ya keri, na riu itua ria muthia kana ni ekuinuka kana aca riri moko-ini ma bunge ya Senate. Minister wa utungata kuri muingi Moses Kuria ni umwe gatagati ka atongoria aria meyumiritie kurugama na gavana Kawira Mwangaza. Kwetukira ndumiriri rurenda-ini rwake rwa X, Kuria augite kuhagurwo kwa gavana Mwangaza ni njama ya mutongoria wa gikiro kia iguru gitaruri kia Mount Kenya. Kuria akiuga mutongoria ucio arenda njira ya mumwe ya gutuika muthamaki wa kirima ni kuguithia atongoria aria angi handu ha gwethera kihonia mathina maria andu maragirira na marate mwihoko o gwakia. Miario ya Moses Kuria ni werarakite gikundi kia bunge kuma Meru aria mamurukite kumukumithia makiuga ni araingirire uteti wa Meru na marenda atigithio wira o rio. Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya mpendwa Dr. William Samoei Ruto
kumwasisha kasi huyu cabinet secretary kwa sababu ameshindwa kabisa kutuliza. He has failed the integrity test. Ama wewe mwenyewe unajua kile ambacho kimemwangamiza gavana wa Meru ni mdomo wake yeye mwenyewe, na pia wewe unajijua kile ambacho kinakukula ni mdomo wako. Wewe ni nani usimame Kawira Mwangaza? Kawira Mwangaza amekataliwa na Wameru waliomchagua. Kawira Mwangaza amekataliwa na MCS waliomchagua. Wasaizi ile vita iko vile chairman amesema ni katikati ya senators na MCS na koti. Na kama uko na kura ya senator, ingia ndani pale upige kura. Abugi amareda minister kuria au borania mutongoria we wa gitaro kia Mount Kenya no. Uri are kuira niwe ubekeire governor Mwangaza kei home. If you are not a coward, come out and say so and so is the one who want to be the kingpin. If not, you are a coward. Who are you to say that you are not respecting what was agreed by the MCS? Nake governor wa Kirinyaga uria nowe muikaririgite wa kanjo ya magavana Anne Waiguru oigite ni ararugama na governor Kawira Mwangaza akimwira no tuno nduma ya ihinda inini iria icingimanaga gugikia. Governor wa Naikuru Susan Kihika editheirie Kawira uhotani akimwira kurugama nake riria aragerera ihinda iritu. Speaker wa bunge ya Meru Ayub Bundi ari na thikũ igĩrĩ cia kũmenyithia Speaker wa bunge ya Senate Emerson Kingi ciĩgiĩ itua rĩa kũhagũra Governor Mwangaza. Speaker Kingi agĩrĩirwo nĩ gũthagania cikaro cia bunge thĩinĩ wa thikũ 7 gũtemania thitango iria iraiguanĩirwo kũhamũrithia Governor Mwangaza. Bunge ya Senate gũcoka itua kana thitango cia Mwangaza igũthikĩrĩrio nĩ bunge yothe kana kamiti ya mwanya ya maseneta 11 aria magĩrĩirwo gũthikĩrĩria thitango thĩinĩ wa thikũ 10 na gukinya rivoti yao bunge-inĩ. Hapa Meru County speed yetu ya maendeleo ni 500 kilometers per hour na tunasema ni kaende kabati. Bunge ya Senate no iguanire na itua rĩa bunge ya Meru rĩa kũmũhagũra kana eteanĩrie thitango iria temanĩirio ta uria ya muhaturire thutha wa kuhagurwo rita rĩa mbere mieri 10 mihituku. Governor Kawira Mwangaza ndari araumukania kuma hagurwo na eguthie na mbere na wira wake nginya riria bunge ya Senate egaikia kura kuheana itua rĩa muthia. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Begi Mwangi wa Maina nĩ riboti ona rutukiuma ku county ya Meru turore magoti-inĩ kuria Anne Adhiambo ni agegetie igoti thutha wa gwĩtĩkĩra mbere ya mũcirithania Kanyiki Mondo atĩ niwe woragire obitha munene wa kĩgĩna wa thirikari wa Nairobi Eric Maigo. Kũngĩna kuo igoti rĩa Eldoret nĩ rĩnyitĩte Naftali Kĩnuthia na mahĩtia ma kũraga mũrutwo wa University Ivy wa Gishi na rĩu agatuĩrwo tariki 22 mweri-inĩ ũkĩte wa 11. Riboti ĩno na ingĩ kuma magoti-inĩ iharĩrĩirio nĩ Wangari Maria wa Mũigana. Goti-inĩ rĩnene nĩ kuo mwĩkũĩrwo Anne Adhiambo arũgamĩte mbaũ-inĩ gwĩtĩka thitango ciĩgiĩ kũragwo kwa mũruti wĩra wa thibitarĩ wa Nairobi Eric Maigo. Adhiambo atigĩte igoti rĩgegete thutha wake gwĩtĩkĩra niwe woragire Maigo ona thutha wa mũcirithania Kanyiki Mondo kũmũcokerithia maita matatũ. Adhiambo athiĩte na mbere na gwĩtĩkĩra niwe wagerire ngero ĩyo. Mũcirithania Kimondo orĩtie mwĩkũĩrwo ambe aranĩrie na mawakiri ake mbere ya cokete igoti-inĩ rĩa Kĩbĩra kũrĩa karũgama mbere ya mũcirithania Diana Mochache tariki 8 mweri ũkĩte wa 11. Nario igoti rĩa Eldoret nĩrĩrĩkĩtie kũnyita Naftali Kĩnuthia na mahĩtia ma kũraga Ivy wa Gishi mũrutwo wa University ya Moi. Mũcirithania Reuben Gĩthĩnji augĩte kũrĩ na wĩira wa kũigana kuonania Kĩnuthia niwe wagerire ngero ĩno mĩaka 4 mĩhĩtũku. Augĩte itua rĩgakinyanĩrio tariki 22 mweri-inĩ ũkĩte wa 11. Nao ekwĩrwo atatũ njũragano-inĩ ya atumia erĩ ahũri biacara kaunti-inĩ ya Narok nĩ makanĩte thitango ici kũrĩa mũcirithania Grace Nzioka wa igoti rĩa Naivasha athanĩte mathiĩ na mbere na gũikara rũmande na cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tariki 29 mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio mwaka wa 2024. Evelyn Wanza na Faith Ndeba aria ni ekwĩrwo akũraga mũrami wa njuĩrĩ wa Mlolongo Jennifer Mwende nĩ makanĩte thitango ĩno mbere ya mũcirithania Margaret Muigai igoti-inĩ rĩa Machakos.
And on 14th, we shall have the investigation officer to be cross-examined on the affidavit opposing bail and bond. Eri aya meguthii na mbere na guikara rumande na cira uyu ugathikiririo ringi tariki 14 mweri ukite wa 11. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Thegio Wangari ni riboti yo. Nao arũgamĩrĩri ceceni ya thirikari ya ũthuthuria wa gũciarithia mbegũ cia ng'ombe ya Kabete morĩtie rũhonge rwa DCI gũthuthuria mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũrahũthĩra honge cia thirikari nĩguo kwĩgwatĩra mũgũnda wa ceceni ĩno na njĩra ya ngungo. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ceceni ĩno, aruti wĩra nĩ mathararĩtie mĩbango ya mũndũ ũratuĩka ũregwatĩire gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũcio na makamũmũra rũgiri na nyũmba ĩrĩa irakagwo. Arũgamĩrĩri a ceceni ya gũciarithania mbegũ cia ng'ombe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie rũhonge rwa DCI kũingĩrĩra nĩguo gũthuthuria mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũrendaga kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa ĩka 20 kĩa mũgũnda wa ceceni ĩno ya thirikari. Watu walikuwa nataka kukrap shamba ya Kagrik ili wachenge, wanasema wako na title deed, lakini hii ni shamba Kagrik imetumia tangu 1946 wakati hii organization ilipoanza kazi ya AI. So tunashangaa wametoka wapi na walipata title wapi kwa shamba. Kũringana na Ndagĩtarĩ David Kios niwe mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno, aratarĩria akoretwo andĩkĩire Ministry ya Labour na Social Protection marũa ma kwenda kũmenya kana nĩo mahetwo mũgũnda ũyũ, na kũringana na thirikari makaga macokio kuona ceceni ĩno nĩ ĩmwe ya iria ngitĩre na itagĩrĩirwo nĩ gwakĩrĩrwo mĩako ĩngĩ hakuhĩ kũringana na mĩhang'o yao, wakisema kwamba wamekuja kuchenga kwa niaba ya Ministry of Labour and Social Services. Lakini tuliandikia Ministry of Labour and Social Services ngawa hajajibu, lakini tuliwapatilia tukajua kwamba si hao wametuma. Hata ukiona board ile wameweka, unaona ile hiyo board sio professional. So ni watu walikuwa wanajaribu kutumia njia nyingine badala. Kevin Okech nĩ mũrũgamĩrĩri wa aruti wĩra rũhonge-inĩ rũrũ ũrĩa kũringana na ikĩro iria ihĩtũkĩtio cia kĩmabũrũri mũgũnda ũyũ ndũbatiĩ kũingĩrĩrwo na arĩa mekĩte ũguo mekĩte mũgarũ na watho. DCI waweze kuingilia kati, wachunguze hii shamba na waangalie ni nani haswa anajaribu kunyakua shamba ya serikali. Sisi kama wafanyikazi tunaona kwamba he is going to affect the farmers in the country because this is the only where farmers get animal genetics and the AI providers, and therefore vitembo zingine za serikali zikiwa karibu itakuwa ina affect ile OI standard na itafanya hii kituo ifungwe. Ũrĩa ũrendaga kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ arambĩrĩirie kũiriga gĩcunjĩ kĩa ĩka 20 kũrĩa gũbatiĩ gũkorwo gũkĩhandwo irio cia ndume iria irutagwo mbegũ na hakuhĩ na laboratory kũrĩa matumbĩ ma ndume ici maigagwo na gũthũrimwo mbere ya manyagĩtio kũrĩ arĩmi. Lakini tumegundua kwamba si ya Children's Society of Kenya, ni watu binafsi wamejaribu kupapasa macho yetu kutumia hiyo kibao ya kuonyesha ni ya Children's Society of Kenya, ni ya Ministry of Labour. But tulipochunguza tukakuta kwamba ni watu binafsi wanataka kukrap shamba ya serikali. Na gũtirĩ kĩndũ thirikari kana ministry ĩgũbataraga kana ĩbangĩte gwaka gũkũ na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thenge Charles Gĩkunga nĩ riboti ona ihinda rĩa mwĩroreri tũkwamba kũmũka o hanini tu. Ndũgathiĩ haya nĩ tũracokereria tũrĩ na riboti ingĩ, ĩno ĩrĩ ĩmwe yacio. Na tũgĩcokereria atwarithia a nduthi kuma Kĩrĩnyaga kũnyũrũria mendekithia marĩa seneta handũ arĩa aratindĩka. Habari yako Susan?
Sana. Na kupigia simu kutoka Jipange na Viusasa. Ningetaka kukujulisha kwamba you are a winner of 500,000 shillings. I think you are cheating. I'm not believing. You will believe it when you will join me in studio next week. Oh. How you play is by dialing *487*3#. Play with as low as 50 shillings. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia guthimba mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hello, de keno tauni. Ate kana keno tauni. Taigua yuyu. Doi keno ni tauni ri rakura na ihenya. Fiu bururi-ini wa Kenya. Ah, sasa tutirigaine. Niwe ndacokia keno. Ndukauge yagayanirwo na ndia kwirire. Kundu ti kungi. Guku ni na Wiri Gardens. Keno town iri o haha. Na no mita 500 tu kuma barabara ya guthie Murang'a. 50 by 100 turakwenderia 1.5 million peke yake na site visit noro muthenya na ni free. Tucerere wafici Juja City Mall second floor kana uhure thimu namba 0710 520 520. Craven Estate ni mrakohe mweke wa malipo pole pole na Wiri na Craven Estate. View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703 254 254 or book online at www.viewtravel.com. Oh yes, goko top kia twahitire hao horo wa sogorare kamoche leka na mukau tondu ni gutinangia ginyagia 395,000 only giri 395 peke yake goko tore Joska Kagudo Road mugundo tuguturekeirie borehole na tugagutambiria mai okay tugagwikirira water storage na pio gutigirira wina mai hende ciothe na kujuja turegete thogora nyagia 495,000 only. Na sisi ciothe ni title cia mugundo uyu tucerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Okay, ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Wekelea na shabiki kaende
Pale mimi ni mchungaji na nina shule ya chekechea. Ulipopigiwa hii simu ulikuwa wapi? Mimi nilikuwa sehemu ya Rumuruti. Kwanza nilikuwa na ile kusita kidogo, lakini hiyo sauti ya mwanadada nikaona wanadada sio rahisi sana kupeleka mtu hivi. So wewe project umeamua kufanya na hii pesa ni gani? Kwanza ni kujenga nyumba ambayo nataka kumalizia. Na pia kuna kitu nataka kununua kanisani kama shukrani katika nyumba ya Mungu. Unapoamini Mungu na kuamini kila jambo, shabiki ni ukweli, na ndiposa mchungaji wenu yuko hapa. Pia mwalimu ambaye ni ya shule ya chekechea ECD yuko hapa, kwamba shabiki ni kweli, na ni kweli siku ya leo nimeweza kujishindia. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Gatha cia mwanya mwiroreri ni guthi na mbere guikara mitambo-ini tugithi na mbere na mohoro maitu. Utongoria wa kiama kia Jubilee hamwe na arata a kiama kiu ni makungũĩire mĩaka 62 ya gũciarwo gwa president wa kana Uhuru Kenyatta. Ona gũtuĩka ndanekinya we mwene gũkũngũĩra gũciarwo gwake, ni acokeirie mũingĩ na utongoria wa kiama kiu ngatho kũhĩtũkĩra thimũ. Waofisini cia kiama kia Jubilee kaunti-inĩ ya Nairobi. Kuma na andũ hiũ na mwago wa mwanya arĩa maumaga ikaro-inĩ kĩu magĩkũngũĩra mĩaka 62 ya gũciarwo gwa president Kenyatta. Nĩ agathĩrĩirio nĩ ũtungata wa kĩũteti-inĩ kũhĩtũkĩra nyĩmbo na ta president bũrũri kuma mwaka wa 2013 nginya 2022. Thutha wa nyĩmbo, president anyorokeirio irebata rĩa wĩra ũrĩa arutĩire mũingĩ na ciana bũrũri-inĩ. Happy birthday to the son of Jomo, the 4th president of Kenya. And today, allow me to celebrate, allow me to testify. It has been 4 years of non-stop thanksgiving to God after you held me in your arms. Na tondũ gũtirĩ ũkũngũĩri wa gũciarwo ũthiraga gũtarĩ na keki, president nĩ arengeirwo keki ona atarĩ gĩikaro-inĩ kĩu we mwene. Camo wa keki ĩyo ũkĩringithanio na camo ũrĩa areheire kĩama kĩa Jubilee na bũrũri arĩ ta president. Happy birthday to you. Happy birthday dear Uhuru. Happy birthday to you. Munini wa chairman wa kĩama David Murathe nĩ amũhũrĩire thimũ na acokia ngatho nĩ rĩciria rĩa gũkũngũĩra gũciarwo gwake. Asante. Happy birthday to you. Happy birthday dear Uhuru. Happy birthday to you. Thutha ũcio mwago no ũkũngũĩri wathiĩ na mbere wabici-inĩ cia Jubilee nginya mathaa ma hwaĩ-inĩ. Gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya mũhuro nakuo kũrĩa president aumĩte. Onjoria a thoko matinatigwo na thutha. Onao matabanirie ũkũngũĩri wao. Marugĩra president keki na kũmũinĩra nyĩmbo cia kũmũgathĩrĩria na kũmũcokeria ngatho. Nĩ mamwĩrĩte acoke mũciĩ na arũmĩra keki, makĩmũcokagĩria ngatho nĩ kũmanyitĩrĩra. Agerie na acoke mũciĩ, oke atũrore, oke tũikare nake, tiga ithuĩ hatirĩ tũkuga Ngai amũhe matukũ maingĩ, na Ngai amũmenyerere, na Ngai agitĩre ciana ciake, na Ngai agitĩre bamĩrĩ yake, na Ngai aromũtũria, tũkamuona agĩthiĩ na mũtirima akinyĩtie mĩaka igana. Gũkuona kuo mwago itĩkire mathaa mothe ma mĩaraho.
onjoria makirugamia mihango yao na gukungwira mundu metete njamba ya bururi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki. Megi muno Muriuki wa Mucoki ni riboti ona riu tukimurika tabarira ito ya o kiumia ya ng'ano cia nduthi icunji imwe cia mendekithia maria matwaritwo bunge-ini ni seneta wa Kakamega Boni Halwale akenda kugathikwo watho wa kurugamira ruhonge rwa ukui wa nduthi ni itumurite ndereti hiyo gatagati-ini ka atwarithia a nduthi makiuga mendekithia macio magituika watho ni makamainukia. Riendekithia ria kugiria mutwarithia gukua makiria ma muthi umwe na kugiria mutwarithia gukua mirigo kana murigo ukiritie kilo 50 rirehete urugari atwarithia makiuga nduthi ithondeketwo iri cia gukua mirigo. Magi maria atwarithia aya a nduthi maranyururia mendekithia-ini macio ni mawatho ma helmet na fine ndito ta uria Boni Wathuku aratariria tabarira-ini ya ng'ano cia nduthi. Ndereti yegie mawatho ma nduthi hingo ciothe nĩ tumuraga mawoni ngũrani na njĩra nene, atwarithia nduthi makĩrarakwo nĩ mawatho marĩa makoragwo makĩgathĩkwo rũhonge-inĩ rũrũ marĩ mega kana moru. Amwe a atwarithia maugĩte atĩ matikoragwo magĩkuruhania mũbango-inĩ wa gũthondeka mawatho maya, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩkĩo mareganaga namo na njĩra nene. Nĩ sawa nĩ arete mawatho acio, lakini nĩ atwĩte ithuĩ ta andũ a bodaboda nĩ tuikare thĩ, nĩ tunanĩre njũng'wa, eke twarie tũrore atĩrĩrĩ wega nĩ ũrĩkũ na ũru nĩ ũrĩkũ, ithuothe tũke tu a conclusion. Tumenya atiriri o niguo turikaga twitikaneirie no tutikarogotagirwa andu kuma na kou magokaga magaturetera mawatho na kinyagia andu acio maraturetera mawatho o matire matwarithia viki watho ucio no nyende makiuga ni kuwibitukia mambe matwite twambe tuikare thi tume na solution imwe no matigatubitukiria watho tondu o matitwaraga nduthi ithuĩ nĩ tucitwara ithuĩ tũrĩ mathĩna macio koguo matimenya maũndũ arĩa tũbĩtũkagĩra thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa nduthi. Na ica ikuhĩ rĩendekithia rĩa watho kuma kũrĩ seneta wa Kakamega Boni Halwale rĩgiĩ mawatho mamwe ma gũkorwo magĩcenjio rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi ti ũndũ ngũrani na mawatho mothe managerio gũthondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ ma kũramata rũhonge rũrũ ĩndĩ nĩ manyugutagĩrwo mahiga. Ĩrĩa ragweta ũhoro wa mũrigo ũkĩrĩtie kilo 50 nĩ tutirarora mũrigo turarora the weight ĩrĩa mũndũ ũcio wa nduthi arakua. Rĩu nĩ athathaũrĩkaga nĩ mũndũ tondũ kwĩna andũ mena kilo 100, kwĩna andũ mena kilo 120, nĩ andũ atarenda makue nĩ nduthi atarenda ĩkue ũritũ wa 50 gũthiĩ na igũrũ kana nĩkĩ aroiga. Gĩcibao ta gĩa kũgiria atwarithia nduthi gũkua mũrigo ũkĩrĩtie kilo 50 hamwe na mũthii nĩ ũhoro ũtumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ atwarithia nduthi, kuona atĩ rĩmwe mũndũ nĩ acemanagia na mũthii wĩna kilo nyingĩ gũkĩra 50. Ũngĩthi kũgũra irio cia ng'ombe gũte irio cia kilo 50 ikoragwo kilo 70, koguo irio nĩ kũmwe nĩ akagayana gĩgatuĩka atĩ atige kilo 20 ketho kue 50. Koguo tũboya mbunge twathurire mathukuru matũrĩra to maratubatara 2027 no maratubatara tukarũgama na mũgo twarũgamire namo. Tũtengiana nĩ mũndũ wa bikibiki na mũndũ wa ngari tondu andu ma ngari nĩ kũgĩaga andu aingĩ gũkĩra andu ma bikibiki tondu mũndũ wa bikibiki egũkua mũndũ ũmwe ũthũkũme ka 50 kau kana kĩbaũ kĩu no gakorwo gũtirĩ kĩndũ watwarangia mũciĩ. Kwĩ mũndũ atangĩhota kũbeana mũrigo ũthiage nake akuo nĩ nduthi ĩngĩ na kwĩ mũndũ ekuona reke nguanĩrio na mũrigo ũyũ no ningĩ athii nao arĩa marakuo nao kwĩna mĩrigo mabeanagĩrwo mĩritũ mũno. Watho ũcio nĩ ũkorwo ũgĩsave mũndũ wa nduthi tondu endere kuanĩtie mũrigo mũritũ ũgacoka kuua mũndũ mũritũ bikibikio ĩibenya ũngĩcemena na ũngĩcemena kĩndũ ũrabatara gũkinya emergency brake bikibiki rĩmwe nĩ rĩega gũkinyĩka. Na kũringana na ũrĩa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kũhatĩka Kenya ingĩ, atwarithia nduthi marauga atĩ matitigĩtwo na koguo watho ndũngĩhotekeka, kuona atĩ mũndũ ndangĩtiga mũthii nĩ ũndũ wa mũrigo na koguo watho rĩmwe no nginya ũkaunwo. Logbook ya bikibiki nĩ tũbete rũtha rwa gũkua andũ erĩ na tiugĩte nĩ kilo cigana. Rĩu ũngĩkora mũtumia ena kamũrigo na rĩu nĩ twarete restriction atĩ ndũbatiĩ gũkua mũndũ na mũrigo wa 50. Kũu nĩ gũtũnina o tũrĩa tũninĩtwo tũkaninwo biũ maũndũ-inĩ maingĩ economy. For example nĩwakora mũtumia ena twana twĩrĩ ũrera ũkue customer ũmwe
ndokua ciana utigia nyina na ndokua nyina utigia ciana so bona hau magire kuborora ona gutuika watho-ini wa muthii na mutwarithia kuharukagia helmet nduri wekirirwo riendekithia-ini ria harwa ria urauga ati ni wa bata hari kunyihia mitino na ikuo indi wa kumakania na riukite na muoroto mwega na ruturite rutungitio mung'ethaniro maugite ati watho wa kuhurana na ekinaĩ ni wa bata makiria kuri atwarithia aria matharikagira andu wona mitino yahanika no undu wa bata ni ndukaiye kuhuthirwo ni honge cia ugitiri gukuruhanagia aria matari na ucuke na njira ya kumaigirira murigo matangihota gukua mundu akorokore-ini ni agacukumaga mbaru ciake to ithuĩ tutanithe mwei koguo mundu anyitwe mwei agakua ndigiri yake nitho twende kuninwo mikora thĩinĩ wa sekta ya nduthi kwanza tukae chini tuone ya kwamba tumenye atiriri nduthi-inĩ nĩ gũkorwo na mĩkora kana nĩ andũ mokaga metirikanĩtie kana makĩĩtanianagia na andũ a nduthi tondu ithuĩ andũ a nduthi tarĩu ithuĩ tukorwo na solidarity sisi tuko na chama inajulikana na serikali na nĩ kĩama registered tutirogotaga andũ a ũguo kũrĩ andũ mangĩ mokaga ũtukũ no mahetagwo andũ ma nduthi rĩngĩ mũndũ ũcio arutaga wĩra wĩbarũa ta wa mĩaka ũguo kana wa mĩgũnda waini agoka akabeo nduthi nĩ mũndũ wa nduthi akarara agĩkua nayo mũndũ ũcio koguo ndũmenye gũkorwo akĩruta wĩra ũrĩkũ bau no njũrie nginya security itũ ya anakorwo nĩ borithi tũikara na mothe tũnyitanĩre tuge akorwo nĩ ũkui wa nduthi ũgakua nginya thaa cigana tondũ tũinũka kũrĩ andũ mangĩ mokaga gũkũ na no makorwo me mĩkora mjiga na ngirigana nĩ nini ibatiĩ gũkorwo ciĩ nyingĩ tondũ kũgũra nduthi igacoka mundu ungi wa nduthi agoka kameiya ti kaundu kanini so na ngonaga ngirigana rĩu nĩ nini na ningĩ thĩinĩ wa sector ĩno ya nduthi akui othe ya nduthi makuaga nigetha mone ciao cikare wega na ene makara wega na mabone kuinvest no igoro rĩngĩ thĩinĩ wa sector ĩno coki wambia korari I don't think that is good rĩu makĩũria atongoria kwaga gwĩtĩkĩra mawatho mamwe mangĩhinyĩrĩria mũtwarithia wa nduthi na njĩra o yothe na makoria maheo mweke wa kũruta mawoni mao mũira wa watho ũhetũkĩtio kana ũgũithĩtio tondu manyitĩtwo mũmero piũ na nĩtũrarigwo tũkũrora mwena ũrĩkũ tondu bikibiki no tuigire tondu rĩu kuringana na uguo kubana ona mundu aigeire wira wake gutikino mundu angikora kindu kuma maguta mara urekira okorega rite mwe withia ni regire na nginya kinuka haini gutikino na kimura akorwo kiona oko ni roni twale ha oko ni roni taro rwa nduthi teno ndirare na thina muingi muno sira no matwiranaire tutena gike hinga gutikino kimwe kihingite waro wa transport maguta mathiete iguru customer wa munangera pesa ndaenda kuongera pesa anaenda kule oira cia kawaida so customer kalfura athi maguru ile stand ya gukuo nakio aseve kindu kiu kinini agurire ciana mutu mendekithia makiwatho ma seneta wa Kakamega Boni Harware magethie na mbere na gutumura ciuria nyingi kuma county-ini ciothe bururi-ini atwarithia nduthi maugite no nginya magakuruhanagio hingo ciothe watho wa gĩbũrũri ũrathondekwo ngĩribotera Inooro TV ng'ano cia nduthi kuma county-ini ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. No, kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki. Kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Nekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa amituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikewa.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito aria mohigirire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Pepsodent nĩ moya tĩri ng'ima ũmwe harĩ ciana igĩrĩ nĩ akoragwo na thĩna wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ithimi tũrima na kũgitĩra magego kuma na njeku nĩguo akũre emwendi gũtheka. Smile kwĩbata. Wina broti ena title deed na nduri na mbeca cia gwaka, horera tondu twina mutaratara wa joint venture haria turagwakira nyumba cia guikara na cia gukombora tukarihanagia thutha. Twakaga apartments, bungalows, maisonette na nyumba ciothe cia gukomborithia. Kiria kirendekana no title deed ya mugunda na ithuĩ tugagwakira your dream house. Ni undu wa uhoro makiria hura thimu 0740 181818. Hii pesa unapanga kufanyia nini? Kununua kang'ombe, kambuzi na kulipia mtoto pishi. Ni pesa ngapi unaona hizo ziko hapo, Anthony? 100k. You are our 22nd winner of 100,000 shillings on Jipange na View Sasa. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Kumenyeka kuriote ni ati wina kansa ni gukuhotithagia kwamukira urigiti utacereirwo. Ni uhotaga kwamukira urigiti kuriote ne no kehererwo ni mathina maria mangi gukora ririo kurigitwo cereirwo. Oya ikinyo muthi no thio gathurimwo. Ndumiriri no wareherwo ni Royal Media Services. Ni tugwiciragia. Nari we orore fara wega. Tungiona mutino ringi ithu no tukue. No giotira uko kirena uko muthenya every day no manegene. I am so tired of you Mukami. You are so annoying. Aria marahikania ni anana na ni datara matingiona nguo cio hiki aiko matire guku menaku. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Every day you Dettol, keep my loved ones protected. Kadhoni udhina abira guikarania na ithuĩ twacĩrĩria rĩu umurike cia mathako tamenye ũrĩa nakuo mathako-inĩ gwa ihinda. President wa kiama kia athaki arũi ngundi bũrũri-inĩ Ruben Ndolo ni atetete akiuga athaki acio matikoretwo magĩtambũrwo nĩ thirikari ta athaki arĩa angĩ. Mũmbunge ũyũ wa tene aroria thirikari kũrũmbũiya athaki a mathako mothe hatarĩ gũthutũkania. Arĩtie maya rĩrĩ Mũkenya Fatuma Zarika ũrĩa ũgathaka mũthako wa kũrũa ngundi gĩkĩro-inĩ kĩa ũritũ wa thĩ featherweight arĩ na nditimbarano nditũ mũthenya wa rũciũ na Fatuma Omar wa Tanzania gũtetera ũhotani wake wa mũcibi wa thĩ mbĩtĩka-inĩ cia altar fight. Mbĩtĩka ĩno ĩgathakĩrwo Parklands barabara-inĩ ya Ojijo kaunti-inĩ ya Nairobi. Tugithie na mbere meharĩria ma kĩmera kĩerũ kĩa ligi ya volleyball ya gũkũ bũrũri-inĩ mwaka wa 2024 nĩ hĩndĩ manyitĩte thing'a. Kĩrabu kĩerũ kĩa Maranatha Queens kuma Thika gĩthiĩte na mbere na kwĩnora gĩgĩtanya kwandĩkithia maumĩrĩra mega kuona rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere magũkorwo makinyita itemi ligi-inĩ ĩno. Moses Ngigi arĩ na riboti ĩno makĩria.
Wakana kiumia giukite kirabu kieru kia Maranatha Queens kia muthako wa volleyball gikagwa kiharo guthaka ngucanio yao ya mbere thiini wa ligi nene ya volleyball guku bururi-ini kuria makanyitwo ugeni ni nyarari cia DCI. Riu nyarari ici ikinyitithia thinga wihaririria wao kiharo-ini kia Maranatha mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu. Tukoragwo na camp guku tukaraga guku tando ta 23 airetu 23 na kahinda-ini gaka twi hakuhi guthaka turakampu wiki ngima nene ngiroka iho no turakampu nigetha tuongerere skills citu cia volleyball. Anyiti itemi matiganite makiranira kuhura njeki kirabu giki. Uyu ari murugamiriri munene wa tene wa kirabu gia Kenya Pipeline Helen Gaitho. In Kiambu County niyo ya mbere gukorwo ikiregister ni self supporting team kwoguo no nginya tumenyitirire nigetha ona mamenye ni mararuta wira mwega. Maranatha mari na mwihoko wa gukorwo magika wega ligi-ini ino na ningi mari cemba gutigirira ni matoria iremithia iria ingikorwo iri mbere yao. Na ni njui twina challenges nyingi muno ciko cimbere itu beki maitu nitura mahe mwihoko ati game ira tugathaka ya mbere ri nituga prove ati twi worth it. Maranatha Queens gigukorwo kiri kirabu kia mbere kurugamirira gitaro giki thiini wa ligi ya volleyball ya tumia guku bururi-ini na mena mwihoko munene ati mangiona arata na anyiti itemi mekumatirithia thabari-ini ino no makorwo makiingira mafu-ini cia irabu nguthi guku bururi-ini na nja wa bururi. Gikuhungira Inooro TV njitagwo Moses Ngige. Na hau mweroreri ni otukorwo tugitirihira mohoro maitu hwaini wa umuthi tucokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku kuma ria twambiriirie nginyagia ha twakorwo tugitirihira nguririkania ati muthenyo wa umuthi ni wa mwanya konya niguo ceceni ya Inooro TV irakugwira miaka 8 kuma riria yambiriirio na nyuma kuria Kiambu Githunguri mandu ma ngeithi nyingi muno cia Inooro TV majira happy birthday na jirani na muno nyuma ya Kamba tago Kambati factory cia muno tago John Jau ajira turutaga wira wa bata na tukinyire hau na ndamwira atiriri tigane yona umatunyitaga guoko mari mwiroreri witu tutigikinyite hau tukinyite na hena mundu ungi wina birthday maranyitanira birthday na Inooro TV. Oh yeah, goda kwendithiria my mom haria Ongatarongai Jesiteri kana nyina ajoke kana muthoni a happy birthday ngakwendithiria mawega ma mwathani ni njeta Kate muthoni andu marakungwira birthday Inooro TV former president Uhuru Kenyatta na nyina wajoki gatho cia mwanya mumemerekio itu na njira ya ciiko au matrisi wa irimo ni nani njitagwo Harun Njoroge wa Maina tukiumagara turautiga na tafarira ya wathe tikwiremo ugie no tukomwega. Margaret Wambui ni mutumia wina wathe mwena wa Githurai. Uyu ni mwendia wa nyanya mwena uyu hakuhi na thukuru wa muthingi wa Mwiki. Mutumia uyu ena ngumo nene ya kwendia nyanya itura riri na kuruta wira ari na kio kinene. Arata ake maranjira mathomaga nake ati nima wathe tikwiremo. Mutumia uyu wi haha rendia nyanya ni mutumia mwirutiri muno tondu haha arokaga o rucini na ahigaga thainya na ni arutagira muno na wathe ucio wake na wathe tikwiremo. Mutumia uyu arageire na wathe miaka ta 10 mithiru thutha wa gutungana na mutino muru wa barabara. Mete itura gitagwo Fariso Kirinyaga itura gitagwo Umbui no kuu ni ndumire nundu wa gwetha uboco wakwa ikara uko Githurai ya 45. Okay, wathe wakwa umire na mutino wa barabara tumite kundu gitagwo Muranga tukiinuka nigo ndaginie mutino wa barabara
tukiringana ngari yetu ari nayo kiongo wa kiongo na to ndari mbere gatagati ka ndereba na muthiuri ari murango-ini ndari gatagati hau niho ndaumire kuguru makiria to ni ndirikanaga ni gwabenjekete muno kuguru magipirifa kundinia hau no wathe wakwa umeire tondu guo tutigo ndaciarirwo wathe wakwa ni kuguru kwa right ni gutinia iguru ria iru kuma hindi yo kwari 2010 kuma hindi yo ni ndarengirwo kuguru aranjira aririkanaga meciria ma mutino ucio agethithimuko ni ndari matatu-ini na ni gucoka ndacokaga Nairobi hindi yo ni ndirikanaga twaringania kiongo gwa kiongo na ngari yari ngari nini yari jitwa disimu ni ndirikanaga ari KAX number plate ndingiririkana acio andu a ngari nini othe ni makuire gutiri mundu atigarire no thini wa matatu no ni ndarengirwo kuguru aya angi matiari na wathe munene ugotorwo ni twacemanagia mita mingi aya angi matiari na wathe ucio munene no andu aya ngari nini othe ni makuire ara mari matatu-ini ndarengirwo kuguru kwa right no aya angi matiagumire muno okay hakiri-ini ciakwa ni ndeurire kana ningahota guthie ringi tondu ndu wa mbere kindu we wamenyete gukorwo wina kio na ni wakorwo riu nduri ti undu muhuthu ngirigo riu ningahota guthie ringi kindu kia mbere kia makirie muno makiria ndeci yangu ikiro kuguru hotete guthie iteguthie na miti no ngikora tiguo agia wathe acokire gicagi kwao Kirinyaga okay ndacokire gicagi tondu ndu wa mbere guku ndari ni wira ndandikitwo na ni wa mukombanagira nyumba muri iretu ko yambithio njoke gicagi nyambirie muturire ringi tena ndiari hote gwika undu ona umwe ndio ni ndirikana ndacoka gicagi ako ni kuruto nja ndarutwo ni atumia atatu koguo gutiuno ndari hote kwikira ndacokire gicagi ngiambiria muturire ringi no ningenaga kuri atumia atatu ndathi gicagi okay December ni twacekeie nao wega na one niyo ndacokire riu ndagia mutino makirigo ni atia ni manyonirie wendo muingi tondu ra manyitire and expectagini mekunyi manyitire wega muno nginya hindi ndahotire kurugama ringi ngiambiria gwitwa na maguru makwa wathire atia ningi ugikora Githurai itenagia wathe ndarikaire tukani nayo 24 years hiyo ndari munini muno ni kwandiko ndandikito wira kuria Kasarani koguo hindi yo ona kuhika ndiari hikite ndari mwiritu munini muno ndarutaga wira haria Kasarani ndandikitwo ni muthuri witagwo tumwitaga mama Brian na baba Brian no ritwa riake etagwo Michael ucio ni wanyandikite twathondekaga fruits ni twathondekaga cereal ni twatinangagia vegetables ni twendagia iria teni especially ni ndari mwena wa Thito ko ni ndagwa na isaka kila kindu andu makaruta kura mbere display na baba Brian ndie ndiranginya kana agakumiraga ni thengio tondu family oni yarugamire nani after twagia accident ni nongia mucoke wira kugo ni ndiacokire ni ahurirwo thimu na kiro mwiritu wake wa wira moni wagite accident ni ajaririe nginya agikora kwa ndari Murang'a District Hospital family oni yarugamire nani pio ndarugama ndeciye gucoka Nairobi ringi nyume gicagi tondu ni gicagi ndigihota guikara kuo ngiuma gicagi ngicoka Nairobi ndacoka Nairobi ngiambire kwandiko ni kuhika ndahikire uhoro wa ruo muno hari mutumia uyu ni ati muthuri wake amutigire ona wathe ari murigo munene kuhika kia tumire hike tondu ngige accident ndiagire accident nyumite gwitu tumite kwa mwana kio cio twendanite nake na toikarania nduma gicagi toka toikarania ndikarire muno ngigia mwana ndagia mwana ria ndagia mwana 2012 mwana akwa na 2012 ndagia mwana mathina makiambiriria ndarahota kwiha uma ndani mwenyewe tondu na matari kuhika tarekio solution tondu ni undu wa mbere nduma nyumucie no undu wa mbere ndikindu kia mbere nditikirite tondu kindu kiari kia bata muno muturire-ini wakwa tondu wagia wathe kindu kia mbere ni kwitikira nigetha hote kumove na muturire
no ngiuma gicagi mami nĩ tarega nyume gicagi tondu arigo nguma nyambĩrĩrie atia ngĩmwĩra tu anjĩtĩkĩrie thiĩ agĩtĩkĩra horo wa mũciĩ nĩ story nditũ tondu gũtigwo ndioĩ nĩ akangarũrũka ndioĩ nĩ ngatuĩka mũrigo kũrĩ we nginya gwakinya handũ mwana nĩ wake ndarendene na shughuli na mwana wake ndioĩ nĩ akangarũrũka mũtũrĩre ũkĩritũha ũhoro wĩgiĩ kũgũrũ no kũgũrũ nĩ thibitarĩ ndonire nĩ kũheo donation kwa thũka nĩ tohe ngari ya thũka kana ngari ya bata ĩtwo nginya nayo ũgũre kũgũrũ gwa thũka no nginya ndeki nginya gũthondekithia kũgũrũ gĩgĩũka ndahĩtirie njĩra no ngĩũmĩrĩrio ũguo. Aranjĩra ona macio mothe mahanĩkĩte nĩ atuire itua wathe ndũkũmũcokia na thutha. Ndambĩrĩria gũikara na mũtũrĩre wakwa ũrĩ ndauma ũhoro wa kĩhiko ndaigire ndadicainde kwĩhingũra wĩra wa moko makwa nĩ harĩa ndĩrĩhotaga kũruta mbeca ngahota kũrĩha nyũmba harĩa ndĩrĩhotaga kũruta mbeca ngahota kũgũrĩra mwana irio na kũmũrĩha fees tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ndĩrorete mũtũrĩre mũhũthũ no nĩ mũhũthũ kũrĩ othe wĩtĩkĩtie Ngai yothe hĩndĩ ciothe wahũthĩra gĩtũmi ndũkatiganĩrie tondũ arĩa makuire nĩ ndarigagwo aya makuba na hĩndĩ ĩyo niĩ ndarĩ wa gũcokera passport hatĩtwo mũno nĩ amakirie mũno kuma mũtini wa bara tũraira wa moko makwa rĩu hoti hahũthũ ngambire kwĩrĩhĩra nyũmba wiki hahũthũ kũrĩa wĩtĩkĩtie Ngai othe ũmwĩtagĩrĩra no nĩ njũĩ wendete kwĩremo tondũ hĩndĩ rĩu njikarĩte ndiĩ ndeciria gũcoka gĩcagi atĩ nĩ tondũ wa thĩna ngagia aciari ndiĩ ndacoka gĩcagi-inĩ thĩna njetagĩrĩra Ngai na ngamwĩra thimĩrĩra wa moko makwa tondũ nĩma nĩ andathimĩte utegemere wikare thiwetere mundu niĩ